maya mahuti nĩ ma mũcere marĩa maumĩte mũcere-inĩ na nĩ mahuti tũngĩhũthĩra wega. No mũheani mwerekera wakwa aranjĩra twambe tũtigane na cia mũcere tũguthũke kaunti ya Nyĩrĩ nĩgetha tũmenye na ũrĩ nĩ atĩa mareka magacĩre ũrĩmi-inĩ. Tũgathiĩ haraya. Angĩkorwo ugaga atĩ gũtirĩ ũtonga ũrĩmi-inĩ ũmenye nĩ ũhĩtagie tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũkiumagarĩte kaumagara kinya kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa ndĩramenyithio atĩ nĩ kũrĩ ũtonga tũngĩhota kũrora mahiũ maitũ wega. Bwana Mariga ndũgĩke ici thano. Nĩguo ndona wĩna ũtonga mũnene mahaha na no nyende tũkũmenye makĩria. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Johnson Mariga kuma Mathĩra, ĩno yetagwo ya gĩthomo tene njĩtaga Mountain Dairy Farm. Mountain Dairy Farm rĩ, na niĩ kanyoni gakwa kamenyithirie atĩ wathiĩ kũu kayogati ka mbũri no ũrĩnyua. Twambe twarĩrĩrie hau ũrĩo. Yogati ya mbũri nĩ ndambĩrĩirie gũthondeka na original ndambĩrĩirie ya ng'ombe ngĩcoka tondũ interest mũno ya mbũri ngĩrĩithia mbũri njũĩ atĩ nĩ iria ndĩnyuaga ikĩproduce iria rĩingĩ ngĩona tondũ nĩ thondekaga ya ng'ombe ona ya mbũri no thondeke parallel to that nyuage. Na hĩndĩ ĩrĩa ndanyuaga iria rĩu ngĩona nĩ rĩega mũno na andũ arĩa manakunda iria rĩu rĩrĩa yogati ya mbũri ngĩona no rĩthiĩ into a market. Na ndathiĩ around all the supermarket around ona nginya Nairobi ndionire iria rĩa goat yogurt na nĩrĩo ndagĩire na meciria ma gũthondeka goat yogurt tondũ rĩa ng'ombe already nĩ thondekaga yogurt ya ng'ombe. Nĩ ngoragwo ngĩaria na aigithia biacara-inĩ rĩ manjĩraga atĩ ũngĩkenda kũgacĩra thiĩ harĩa andũ aingĩ matarĩ. Hihi we wageria kũingĩra haha andũ aingĩ matarĩ rĩ ũthondeki wa yogurt ya mbũri wa gũtwaragire atĩ? Ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndecirie ũhoro wa yogurt ya mbũri ngĩona hena monopoly tĩrĩ mũndũ tũracindana nake na nĩ ũndũ wa gũtuĩka ngĩanalyze being economical. Mbũri nĩ very economical, goat farming is very economical. Ngĩona iria rĩrĩ ndingĩthondeka yogurt no ĩkorwo to gũtirĩ mũndũ tũracindana nake. Ngĩthiĩ kwa those people who matters arĩa moĩ ũhoro wa mbũri makenia device ngĩgũra mbũri njega igĩproduce iria. Wahutia handũ hega mũno. Bũrũri wa Kenya tũĩ mbũri atĩ nĩ tũcigaga ũguo. Tene tũmarĩrie hanini we kũringana na ũrĩa waumagarire kiumagara kinya kuma nja wa bũrũri ũgĩthiĩ ũkĩamũkĩra mathomo maya ũgĩthiĩ internet nĩ ũranjĩra gathimũ gaku gatikaraga gatarĩ bundles. Bundles icio cihũthĩraga atĩa na igũteithĩtie atĩa? Ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ andũ ko nĩ moĩ tekinoronjĩ ĩrĩa twĩ nayo to some extent ndũranidi gũthiĩ cukuru mũno no wĩke maũndũ maingĩ through internet na hau nĩho tũrĩ. Whether people like it or not, technology is very high. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaroraga ũhoro wa iria rĩa mbũri dairy farming ona thiĩte training gũthiĩ practical niĩ nĩ ndathomire ũhoro wa mbũri through internet na ngĩambĩrĩria gwĩka ũguo practically. Na no ndarutire ũhoro wa gũthondeka iria rĩa mbũri ndiathiĩte kũndũ ngona ũrĩa rĩthondekagwo na ngĩmenya na ngĩambĩrĩria gũthondeka. Now ũndũ ũrĩa interesting nĩ atĩ mbũri being very economical ngĩona is a project of its own. It is discovered. Thoko hihi rĩ ĩkuo ya iria rĩrĩ rĩa mbũri na magwĩka atĩ nĩgetha nao magĩkorwo magĩkena ũguo aragĩkenera ũrĩithia ũyũ wa mbũri? Thoko ya mbũri thiĩ no njugire ĩkuo na kĩndũ gĩothe kĩmenyekanaga gũtirĩ thoko gĩa produce gĩkaga kũgũrwo. No mũndũ ũrĩa wanyua iria rĩa mbũri onega kanini achama mũndũ ũcio nĩ oragia rĩngĩ. Ũguo nĩ ndasensitize andũ makĩambĩrĩria kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwenda kũrĩnyua ũyũ akera ũyũ tondũ nĩ anyua ũguo magĩtuĩka nĩ magwĩka. Na niĩ ndĩrona wĩna mbũri njega biũ na no nyende makorwo makĩmenya ũhoro wa mbũri ta ici. Mbũri thaka biũ, mbũri ina riri biũ. Nĩ tũmarĩrie ũhoro wa kwamba gwĩtĩkĩra atĩ mbũri nĩ irĩhaga tondũ andũ moĩ bũrũri-inĩ rĩ atĩ kabũri-inĩ ka mũndũ ũrĩ kĩndĩka irio hau karĩage makoro, kĩndĩka irio hau gathakarie mũciĩ. Mbũri to ihwa, mbũri nĩ rarehe kĩng'otore mũko. Nĩ tũmarĩrie. Ũndũ ũrĩa ndingĩenda kuuga nĩ atĩ mbũri ici ũraigua cigwĩtwo dairy goat
ti mbũri ĩrĩa ya kawaida. Mbũri ĩno one thing ĩna iria rĩngĩnyuo ona family ona mũngĩaga kwendia family nĩ gũtuĩka nĩ kũnyua iria na nĩ nutritious ina family. Bũrũri-inĩ wa Kenya andũ matiũĩ mbũri iria njega nĩ irĩkũ. Hihi we ũhoro ta ũyũ wonekaga kũ kana hihi ta twarie ũhoro wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ gũkoragwo na hihi thirikari nĩ ingagĩrĩra kana mwĩkaga atĩa? Mbũri ici cia dairy goat wa mbere kwĩna sector ĩmwe ĩtagwo DGK, Dairy Goat Association of Kenya. Wabici ciayo irĩ harĩa Nyĩrĩ Wambugu Farm, that is their headquarter. Na kũu nĩkuo breed ciothe harĩ andũ mathomeire ũhoro wa mbũri na andũ acio nĩmo maselectaga breed ĩrĩa njega na breed manyitaga magathondeka thenge ĩrĩa njega tũciĩtaga back yathondekwo ĩkaheo gĩkundi kĩu rĩu for example gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo mũhu nĩ chairman tũkaheo thenge ĩmwe nĩyo back ĩrĩa ĩrĩcavaga mbũri na back yo harĩa nĩ mũkũmĩona mũthenya wa mũthĩ twamĩkorerera gwaku ũguo nĩ kuma gũkũ ĩthi kwa Bwana Karanja nĩ gũthiĩ teno ĩgĩũka gũkũ yaumĩte Naikuru all the way na ĩrĩ namba na ti yakwa, is not my property. Ithiaga na circulation ũguo ĩgaikara gũkũ for 2 years to 2 years rĩ ĩngĩikara makĩria ĩhaice twana tũrĩa yekire atĩrĩ ĩsave ĩgũkorwo ĩrĩ na inbreed ĩgũkorwo ĩgĩthũkia mbegũ. Tareke twarĩrie mũndũ na ihenya tondũ ndĩrwo mathaa nĩ mathirire rĩ tũmenye magũkũnyita atĩa hihi magũka gũkũ atĩa magĩũka gwaku mũgũnda nĩgetha ona mekuire niĩ ndĩrebukĩra mbũri ĩmwe nao nĩgetha makĩgĩrĩre yao. Niĩ ũndũ ũrĩa ndingĩenda nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrenda kũrani especially mbeũ njĩthĩ nĩ ma give in moke niĩ ndĩ ready tũthiĩ rũgendo rũrũ hamwe tondũ wona moka niĩ nĩ ngũmathomithia na wona ndamathomithia mũndũ akue mbũri no nĩ ikũmethera makome na breed njega na andũ acio nĩ makwendia iria na this one is nĩ thoko ĩrĩho ĩtarĩ exhausted nera ĩhang'ĩte handũ ũguo nobody is doing something about it. Gĩtwĩke mathabu na nĩtwĩke mathabu ĩni mbũri ĩmwe rĩ tũrauga ũkorwo wĩna mbũri 6 mbũri 6 nĩ kiume kilo 2 irio kwendia atĩa mbũri iria rĩa mbũri currently riumaga 100 shillings 100 ũguo wendie kilo cigana kilo 12 kilo 12 rĩ ĩndũkĩrĩ na 2,200 bas ũguo nĩ ũkĩrĩte mũrĩmi twice of niĩ wanjĩra ũguo rĩ ndĩrauma na mbũri gwaku no sawa nĩgetha tũtige mwĩroreri nake akĩbanga ũrĩa gũka rĩ ndũkĩreka gakwa ndĩkuĩre o rĩu gaka ndĩrenda kuga kena ndukũ 3 rĩu ndũkũnjĩtĩkĩria ngue na rĩu gaka ndũngĩkua tondũ rĩrĩ nĩ gagũthiĩ gũkũra tondũ no gagwĩka no ũkuire na nyina na ndirĩ gũkũnengera nyina ndũkũne rĩu ũgwĩka ũguo ũrĩcoka rĩngĩ you are welcome ũgakora kanena neneha na nĩ ngakũhe gaka as one of my son. You are welcome in dairy farming. Thank you. Na mwĩroreri wakwa no akĩigua niĩ ndĩ memba Kamiri nĩ ndakorwo ngĩingĩrio no gaka ndigwĩtĩkĩrio ngue gũkũ tondũ ndamenyithio atĩ ona no kinya nyambe nyamũkĩre mathomo ũrĩa ngũthiĩ gũcirora ciĩna nyina. Na no nyende gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Kayũ ka Mũrĩmi nĩgetha tũgũkorwo tũgĩkuonia maũndũ digital ma ũrĩmi wa kĩrĩu, ũrĩmi ũrĩa wĩna umithio, ũrĩmi ta ũyũ tũramenyithio haha atĩ thoko ĩho ona no akĩigua mathabu marĩa twakorwo tũgĩkithio haha thoko ĩho tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩona umithio ũrĩmi-inĩ ũyũ. Nĩ Mũcirio FM Mũrĩmi Digital uti kũndũ ũthiĩte tondũ ndamba gũthiĩ kũnyua yogurt we nawe rĩ ndũkĩbange ũrĩa tũgũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na kwaranĩria tabarĩra-inĩ ĩno na wone mama no tũkũgacĩra ũtonga no tũgũtonga tũngĩrĩma ũrĩa kwagĩrĩire tũhũthĩre kinya maũndũ marĩa mekuo maũndũ ma kĩrĩu ona riũa rĩrĩ tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ. Niĩ mũthenya wa mũthĩ ngũkinya tabarĩra hau ĩtagwo Mũcirio FM Mũrĩmi Digital. Ĩno ĩtio tabarĩra yaku ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maũndũ ma ũrĩmi wa kĩrĩu, ũrĩmi ũrĩa wĩna mbeca. Tũcemanie mũthenya ũngĩ ta wa ũmũthĩ.